Ona thutha wa President William Ruto gutetera mubango wa thirikari yake wa thũgũrĩ ya maguta wa thirikari gwa thirikari, mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndinogete kumĩra o rĩngĩ kũhinyĩrĩria kũrĩ na ciria itarakinyanĩra mũbango-inĩ ũyũ. We hope the Kenya Revenue Authority is listening to our demand for evidence of corporate tax compliance by Oryx, Galana and Gulf oil companies. The Ministry of Energy and Petroleum must also table the supplier purchase agreement in this deal. Odinga arorota thirikari nĩ kũhũthĩra mbeca makĩria ma iria ihĩtũkĩtio nĩ mbunge, akiuga seneta wa Busia Okiya Omtata nĩ arega kuga atĩ kũrĩ na ciringi bilioni 17 ciarutirwo thefo-inĩ ya thirikari mwaka mũthiru wa kĩgĩna ũkĩhingwo mweri-inĩ wa gatandatũ, akiuga nĩcio ciahũthĩkire thũgũrĩ-inĩ ya maguta marĩa marehete ngucanio. He was able to establish a link between the Kenya shillings 17 billion which was unconstitutionally withdrawn from the Consolidated Fund in June 2023 to subsidize unnamed private financial enterprises, and the 17 billion shillings contested oil shipment. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CES, Njuguna Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They must not only resign, they must also be prosecuted. Augĩte mũbango ũyũ wa thirikari gwa thirikari ndũrĩ handũ ũraguna bũrũri ta ũrĩa thirikari ĩrauga, kuona gũtuĩka mabũrũri marĩa maragũraga maguta kũhĩtũkĩra Kenya nĩ marĩkĩtie kwĩyeheria, nĩ kuga Kenya magũthiĩ na mbere kũgũra maguta thogora wa igũrũ ona magwa thoko-inĩ cia mabũrũri. We want to know what happens to the oil we intended for Uganda and onward markets. Are we going to be stuck with and forced to buy it at the old high prices while costs are falling elsewhere? Arauga rũhonge rwa IPRA nĩruo rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire, na ũguo akamera meyumĩrie macokie ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ngirimiti ĩno ya ũgũri wa maguta ya thirikari gwa thirikari. I have questioned why the Director General of the Energy and Petroleum Regulatory Authority, Mr. Daniel Kiptoo, could go to the Middle East, participate in the oil negotiation, and then come back to Nairobi to regulate the prices. How can EPRA be a player and a referee at the same time? No arenda mũthũrimi wa mathabu ma thirikari athuthurie mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ũrĩa wahũthĩrirwo kuoya kambuni ithatũ iria irakinyanĩria thũgũrĩ ya maguta mũbango-inĩ ũyũ wa thirikari gwa thirikari. They are calling upon her to execute her mandate in this matter and investigate the following. 1. The procurement processes engaged in by the Ministry of Energy and Petroleum in recruitment of suppliers and their local agencies. 2. The criteria applied by the G2G arrangement in arriving at the prices at which Kenya is to buy fuel. Odinga ũrĩa wĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere kũũria ciũria no erĩte komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC kwaga gũthiĩ na mbere na gũkira, na handũ ha ũguo yambĩke ũthuthuria njama-inĩ ĩno ya ungumania thũgũrĩ-inĩ ĩno ya maguta ma thirikari gwa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.